na njira nene reke officer wothe wa thirikari atuike responsible tondu violating human rights na no amenyo tani ndu ire ndicirwagirira muno na ona tatha ici na mashira maigana na tuthiite constitutional and human rights division haha Milimani no court na Nairobi kugeria kurora nigetha mundu uria wothe mu officer wothe wa thirikari urageria guthi kurugatho ingihoya president ndakamuspie mundu ucio neinuke kiroko tene ona rio ritari rara thaa 11 akorwo ekirwo tukuo twake munyore ni acoke kuri aumire tondu tutingitikira ati guikara bururi uyira urauno ihoto cia umundu na jefu muthi no tutheke tukiuga ni ng'ania rucio ukorwo ni nie uguo ni handu hothe ihoto cia umundu irauno ona tiga kuno gatiba kihongere gia gatatu gitwiraga ona gikorwo i threat guthreta muhanini ati ni ronekana ingiuno no agio guthi igoti-ini no rugamie president agaspe andu acio bururi uyu na andu aingi muno athomu na mena musimamo mwega na mena integrity njega ni amaumirie kiroko tene marigiti ni tene mbuga itana hoha na niki hamuno riu ni no ndiraigua kihania aciari ni mararira muthuri tocio urarega kuria Central Police ukona muthuri ucio akiuga miaka yakwa 20 yothe yorira thi niguo tondu wa mundu kwaga wigiririki kana tondu wa mundu hikuigwa we niwe mundu wa bata muno riu muthuri tocio nyina wa mwanake ucio mutumia wa mwanake ucio kana ukena miagia ngai na nuthe gatigo gatari ithe kamenya baba wao ori ni turari na muthuri ungi ningi wa Embu ariragira igoti-ini muthuri mwe na nderu akirira maithori mundurume mugima no kona kinya ciari ringi ciana iria nao ciao ciakuire reke itutige gwitikira maundu mamwe makorwo magikika thiini wa bururi wake no tuhana ta Wakiri ngwiciria ni turugamite kinyi no cio ni musimamo tutagirekia twacokeria ngatho kwa president witu Faith Odhiambo ni akoretwo akirugama muno na kururira ihoto cia umundu na ona ni atwirite tukorwo turugamite ithuothe Wakiri wothe handu hari ari riria ciothe ona ngonwe Jeff kana mundu uri ungi hari ari wona ihoto ciaku ta irathi ta ingiuno ariria Wakiri uria wi hakuhi na ni reportaga kwirwo Society of Kenya nigetha tukahota kuona Wakiri uria ungithie gukurugamira na maundu mamwe ona ta mau turamareheana services icio hatari kurihia tondu it's a profession Wakiri hana Jeff ngwire hanini na ni wega gweta Wakiri hana ndagitari riria ndagitari wathie thibitari murwaru wake angikua ndagitari ona ngotiwe uma murwaru ni aiguaga undu ucio wa muringa muno Wakiri nake mumoria tunyuaga tuike Wakiri etagwo watho of office iria tuoyaga ni upholding the rule of law and administration of justice watho ororo uria hana na kihoto kirugamirwo uria kihana uria Wakiri athie handu akora ati kihoto ni kirauno na watho ndunafuatwo uria wagirire undu ucio ni umuriaga muno tondu ni mwihitwa wehitire mbere ya andu na mbere ya Ngai uguo undu ucio ugakuria muno otoria ningi mwarimu uria agithomithio na tiwo reka kigeranio ciana ciake igweri ona iguaga ningi nake atuba tondu ni profession ni kindu gikuingiraga ku thiini na riria woya muma ucio tondu woyaga muma wihitite na Bible undu ucio ni ukoragwo ukurugama naguo na nigo turaugire andu aria othe maraunirwo ihoto cia umundu most of the time twathia Milimani tutiramarihia turamahe pro bono services na society ni ikite wega tona ni irutite Wakiri aria mararuta wira ucio na nigithu twiho no tuguthie na mbere kurugama nigetha kihoto na uma urugame tondu kiu no kio kingituturia Inooro shesheni hakuhe nawe.